Aikari aya a itura ria Githogondo Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga megwikinyitie ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru makienda kumenya niki mwikuiro wa unyitani kia hinya atari araikio ngono. Kuringana na muciari wa mwana uyu, kiumia kihituku niguo mwana uyu amutaririe ciigie giko giki kina magigi. Ndamenyire Saturday mwana wakwa ni muripe. Ndamenya Saturday ngimenya ni gakaci ni ka mwana kanjithie ndari rui ndaburaga nguo. Ndoka ndoria mwana ni agerie kumbitha muno uria kurathire na mbere. Ni ndendia gukinyira mwana ucu arambitha ni undu wa ndui. Ngimubura niguo anjire ni ria anjiraga mam ni anko. Ngimuri anko mugani amwitaga anko. Ngimuri anko mugani akinjira anko Kim. Thutha wa kumukinya thibitari-ini ni arigitirwo na gucoka kuhura riboti kuri muthuri wa itura uria wamathiirire kuri cifo na agicoka kumatuma ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru kuria mandikithirie riboti. Teithia twathire tukiheo ndangi tukirwo twambe tucoke turori uria egwika atia ekwati uria egukorwa hana muthenya uyu ungi. Riu kuma hindi o no twetereire ithakorwo ni ta inicaji wa gwitu ndari aroka agaturia mwana uyu ikarite atia mwana uyu toni ndaiguire ABCD mwana uyu ikarite atia akorwo ni twoka guku gwa cibutaru ni twacokithio ni tugukite kurora uria tungika atia tungiteithika tondu mwana uyu na taru ndarakinya thi. No kiumia kimwe ni kihitukite na mwikuirwo uyu ndari araikio ngono undu uria urarakite aikari aya. Na njira iriku ciana citu ikugitirwo na njira iriku magondereire tondu riu ni magirirwo ni gukorwo makimenya atiriri thiku icio ni nyingi muno mwana akiguaga ruo ni magirirwo ni gukorwo makimenya atiriri mwana uyu tondu ni anyitirwo akinyite hangana mwana uyu araigua atia ingana muciari uyu tukumuoya ta atia uguo niguo magirirwo ni gwika atia ni gutumenyithia. Aciari magitariria wagagu uria mari naguo magitigira ciana ciao ni ikugerwo ngero riri iri micii-ini. Tariu ciana ni cituikite cia kubinga thukuru na nikio urona ithuĩ tukikorwo tugitigira na njira imwe nene tondu no igua giko giki aturite ekite na nikio urona tutaciari ni turarakara muno tondu guti atua moete thirikari. No mwena-ini wao maabitha a borithi maugite ni marethana na mwikuirwo uyu uria uthiite riuriro. Korwo nika turaigua ni munyite no tukene muno tondu turaigua aro guku na tutiuĩ ni atia areciria gwika nikio ithuĩ tumirite tukeumiria na wingi nginya guku ni tukururunganite twathi gwa cibũ twacoka twatũmwo Wang'uru no ithuĩ turoria ati niki marenda gututhiũrũrũkia ũgu na giko giki nikionekete ni gike. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njoki wa Mwangi.